Mwathani goco rĩngĩ nĩ tũgũthathaiya Ngai na twanjie ibada itũ na rwĩmbo rwa 42. Mwathani we ũhonokanagia, tũgũtongorio nĩ Leader Evans. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku. Mwaki waku tũrere, tũhote kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ,
waku turere ta uria Elija wamucokeirie mwaki waku turere tuthikiririe mwathani watha mwaki waku turere mehia macino ngoro-inĩ citũ ũtũrerere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku turere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku turere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku turere twĩke maũndũ o maũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ kũgocithagie mwaki waku turere tũtungate tũrĩ na ũcamba mwaki waku turere mehia metĩkĩre ũmahonokie mwaki waku turere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona twenyihia magũrũ-inĩ maku mwathani twakũhoya ũtũigue mwaki waku turere. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka gatandatũ hau mbere mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Nĩtũgũthoma tũcunjĩ tũigana ũna. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ athĩni nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Kwĩhingo ĩroka o rĩu nĩyo nginyu rĩrĩa ahoi kũna makahoya ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoya. Ngai nĩ roho na nao arĩa mamũhoyage na roho na mahoyage na ma. Tũgũthiĩ na mbere. Tũngĩtuĩka tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhoke, Ngai nĩ mwĩhokeku na mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. No tũikare thĩ. Ngai ithe mwene hinya wothe, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe cinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrugwo Jesu Kristo nĩ ahotithagia gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhiũhie ngoro citũ wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha twahera tũtagũtũmĩini maitũ kwĩhe mehia ũtũithe nĩ ũndũ wa kĩgi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ wa itũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera
ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atũheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtwa hamwe na ũhoro nyũmba yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ na ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werohagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Nĩ tũkũthomerwo mathomo maitũ rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Ezekia 22. Ezekieli 22, turutie hau kamuhari ka 23 tukinyie 31. Namba cia magũrũ-inĩ arĩa mena kĩrĩkanĩro nĩ 988. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ĩra bũrũri ũcio atĩrĩ, wee wĩ bũrũri ũtarĩ mũtherie, ona kana ũkoirio mbura mũthenya ũrĩa wa marakara. He ndundu ya njũkanĩrĩro ya anabii ĩrĩ thĩinĩ waguo, nayo ĩtariĩ o ta mũrũthi ũkũrarama ũgatambura nyamũ ĩrĩa ũnyitĩte. Nĩ kũrĩa marĩte mĩoyo ya andũ makamĩng'aria biũ, na makenyitĩra indo iria ciigĩtwo cia bata, na magĩthiĩ na indo cia goro. Nĩ matũmĩte aka a ndigwa maingĩhe mũno o kũu thĩinĩ waguo. Athĩnjĩri Ngai akuo maregaga watho wakwa biũ, na magathaitha maũndũ makwa marĩa maamũre. Matigana gũthurania indo iria ciamũrirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre, ona kana magatuma andũ makũrane indo iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu, na nĩmahingĩire thabatũ ciakwa maitho. Niĩ na niĩ ndĩmũnungie thĩinĩ wao. Anene arĩa marĩ kũu bũrũri ũcio-rĩ, matariĩ o ta njui igatambura nyamũ iria inyitĩte. Njui igatambura nyamũ iria inyitĩte. Nĩgetha maitithie thakame ona monũhithie mĩoyo ya andũ, nĩguo meyonere umithio ũtarĩ wa kĩhoto. Nao anabii akuo nĩmatenderetie ngoro na mũnyũ ũtoirigĩtwo wega, na makona cioneki cia tũhũ, na makaragũranĩra maũndũ ma maheni, makiugaga atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. O hĩndĩ ĩrĩa Jehova atarĩ ũndũ oigĩte. Andũ a bũrũri ũcio nĩ kũhinyanĩrĩria mahinyanĩrĩirie, ona magatunyana indo. Ti-itherũ nĩ manyarirĩte athĩni, onake mũndũ wa kũngĩ makamũhinyĩrĩria na maũndũ moru. Niĩ na niĩ
ingĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi ndona mũndũ ũngĩcokereria rũirigo na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa agĩtire bũrũri ũcio nĩgetha ndikaũnine, no ndigana kuona ona ũmwe. Tondũ ũcio nĩndĩmaitĩrĩirie marakara makwa na ngamanina na matũkũya makwa makanĩte ta mwaki wa. Nĩndũmĩte macokererwo nĩ ũũru na mĩthiĩre yao o ene. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Isomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ. Athesalonike wa kerĩ kwambĩrĩria 2 kwambĩrĩria mũhari wa 13 nginya 17. Athesalonike wa kerĩ 2 kwambĩrĩria mũhari wa 13 nginya 17. No rĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene nake Ngai Ithe witũ we ũtwendete na agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake, aramũmĩrĩria ngoro na aratũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩtũthiĩte wega, nĩtũrũgame na Kristiano athĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩrĩho nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũu, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kũu oke gũkwacĩrĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Screen-inĩ citũ na mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, page 27. Hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. Nĩtũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo,
uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuheo muthiro cito cia gutuigana tuhere mehia maitu o ta uria twikagira matwehagia ndugatware magero-ini na gutonokia tonokia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithui. Mwathani tongoria president witu mheage ugi na kihoto tuma atungatiri aku magutungatagire na wihokeku andu aku no magutungatagire makenete riria tungikorwo turi mukuru-ini wa nduma ya giku tutongoragie na thĩĩna na muthĩgi waku o ta muti uhanditwo rutere-ini rwa rũĩ tumaga tuciare maciaro ma roho tume tuthie tuhana ta cumbi wa thi na ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tuguthi na mbere tunyitanire ihoya ria muthenya. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa 21 hindi ya guka kwa roho mutheru ni tunyitanire. Mwathani Ngai witu o we wiki umenyaga kiambiriria na kirikiro kia maundu ningi ukamenya mothe makoniĩ muoyo wa kura maciria maitu mahuthu tuhote gutaukirwo ni mugambo waku gukonokia kirindi kia thi ona umwe witu kiumbe nigetha tuhotage thikiriria uhonokio waku twina wira na kuinaina na uria twikimandiko niguo tuhana tawe tumenyaga ati njira ya uhonokio ni njira ya mutharaba tuhe umiriri wa kugera njira iyo o ta uria agireire amen. Tuguthi na mbere na mahoya no tuine rwimbo 254 tuigwire tha Ngai twi hamwe. O tuigwire tha Ngai na uturathime o tuonie uthio waku riu na utuhe utheri niguo ciugo ciaku imenyo guku thi ndũrĩrĩ ciothe imenye ũhonokio waku andũ othe Mwathani nĩmakũgocage nacio ndũrĩrĩ ikene ikoinĩre nyĩmbo nakamacirĩra ũcire wega ma ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩwe ũgathaga andũ othe Mwathani nĩmagũkumagie anene ona arĩa anini makũgocage we kwĩ bũthi wa irio umĩte mĩgũnda Ngai witũ nĩarĩrehage kĩrathimo gĩake nĩagatũrathima ona andũ othe nao ituri ciothe cia thĩ ĩno mamathĩkagĩre. Nĩtũkũhoya nĩ ũndũ wa thayũ Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa
tutigũcoka tũngĩcokana tũkĩhurũka nĩ tũhonokagia rĩrĩa twahorera na kwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga hinya. Tũma tũtuĩke andũ a gũthamakaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũthiũrũkĩirie ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩ tũthiĩ na mbere tũgĩtongorio nĩ ithe wa mwanĩki Lirida atũhoere nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũria Lirida Evans atũtongorie nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciendaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo na ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ. Nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩte na mbere nĩ tũkũria mũtungatĩri Isaac atũhoere nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we kihumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu witũ tũkĩmũrikana mũbishofu mũnene wa province ya Kenya, we mwene na family yake, Ngai ithe witũ na mabishofu othe arĩa marĩ kũu thĩinĩ wa diocese yothe bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩria tũkĩmũrikana Tũkũnyitanĩra ihoya-inĩ rĩa mũthure Chrysostom twĩ hamwe, gacunjĩ ka 29. Ngai mwene hinya wothe, o we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa wega waku, tũgũthaithana ngoro-inĩ hĩndĩ ĩno, na nĩ wĩranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. No tũthiĩte o wega kahinda gaka, nĩ ngũria gĩkundi gĩa praise and worship gĩthiĩ na mbere gacunjĩ kau kangĩ. Mwathani agocwo. Ngĩmwĩhoya tũrũgame tũgĩe na hĩndĩ ya kũgatha Mwathani, tũmũinĩra nyĩmbo tondũ Ngai mwena nĩ agĩrĩire. Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria ndaratiganĩria ndungata ciake, na ithuĩ ndegũtũtiganĩria, ndegũtũtũũria, ndegũtũtwaranĩria. Tũrehe ni Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria, ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgociro gũcokerera, tũine kumona ũgociro gũcokerera, rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtio moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria, ũrĩ
Tunaneria ndungata ciaku Tunagitagĩra notani mũingĩ Umona ũgociro gũcokerera Umona ũgociro gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Ke Joshua erire Ngai bara yaneneha Rũgambe hau rĩrĩ Hinya rĩrĩ kũrĩ thũ ciakwa Umona ũgociro gũcokerera Umona ũgociro gũcokerera Ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi Nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ Mamarutire kuona ũhotani mũingĩ Umona ũgociro gũcokerera Tũine kumona ũgociro gũcokerera Ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Petro na Johana makora kĩote Mahoya Elina matiarĩ nacio Petro agĩkinya ũkĩra wĩtware Umona ũgociro gũcokerera nacio Umona ũgociro gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa Ona igũrũkĩra orowe Mwathani Ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Umona ũgociro gũcokerera nacio Umona ũgociro gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matigotagwo Umona ũgociro gũcokerera nacio Umona ũgociro gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Umona ũgociro gũcokerera Baba Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgociro gũcokerera Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa Ambarario Jesu Jesu
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ũmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ũmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ũmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo mũmwambararia ndĩkũmwenda, nĩkĩo mũmwambararia ndĩkũmwenda, nĩkĩo mũmwambararia ndĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca ndĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca ndĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩramũgoca ndĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca ndĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga Ngai marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, niwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ingĩikara ngathaka we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakuo moyo tũmage wende mũno na kũigua, tũtingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩtwagũ
hotithĩtie ũgatũkinyĩria nda ciaku Mwathani, ũgatũiga tũrĩ muoyo, ũgatũhe gĩa kũrĩa Mwathani, ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ tũkahota kinya gũka nyũmba-inĩ yaku, ũgatũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩũtũbaraga Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara na tũgũcoka, rĩrĩa tũkũingĩra ngari Mwathani, rĩrĩa tũkũruta wĩra na indo cingĩtũtihia, rĩrĩa Mwathani tũgũthiĩ kũrĩa andũ mategũtwendera wega, ũgatũmenyerera Ngai, ũgatũgitĩra, ũgatũtwara na ũgatũcokia na thayũ waku. Amũkĩra ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũwe Mwathani tũtingĩhota gũkũgoca kana tũgũcokerie ngatho Mwathani na njĩra ĩrĩa ũngĩenda Ngai, no ũhũthũ witũ ũguo tũhana. Amũkĩre ngatho citũ Mwathani, amũkĩre ũgoci witũ, rĩtwa rĩaku rĩambarario thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku Mwathani, maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩkaga. Wĩonanie Mwathani, Mwathani rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere na gũtĩĩo. Twana hamwe na ithuĩ kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thengiũ nĩ tũhũrĩre gĩkundi kĩa Praise and Worship makobi. Thengiũ nĩ gũtũtwarithia ũguo. Nĩ tũkũria tũheo notices. Mwathani agocwo kanitha, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njũrie kana hihi twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ. Twĩna mũndũ hihi nĩ rita rĩake rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Kwĩna mũndũ ta ũcio? Kuoneka ithuothe ta tũrĩ wa kanitha ũyũ. Tĩkĩrai kũigua mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Ngai na tũgĩthiĩ na mbere kũmũtungatĩra. Matangatho maitũ mahana ta ũyũ: mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ tondũ ũrĩa mwehanire mũthenya wa Kiumia ũrĩa warĩ wa Gift Sunday. Nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyithagio atĩ leader witũ James Mwaniki nĩ akaritaya mweri 31 mweri-inĩ wa Oktoba nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ tũrĩtio tũmũnyitĩrĩre na tũgoka na iheo iria tũgakĩmũhe mũthenya ũcio, na tondũ nĩ atũtungatĩte kwa ihinda inene mũno, nĩ wega gũka kũnyitanĩra hamwe nake tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio gĩthomo gitũ gĩgakorwo kĩhana ta ũũ: Gĩthweri nĩ gĩgakorwo kuo kuma oro ũrĩa gĩũkagwo, na yuthi nĩ magakorwo na service yao, no Gĩthũngũ na Gĩkũyũ nĩ ikanyitana hamwe na tukambĩrĩria thaa 3:30. Koguo Gĩkũyũ ũguo tũkĩte Sunday tũgoka thaa 3:30 nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na mũrata witũ na ndungata ya Ngai leader James Mwaniki, tukimwĩra nĩ thank you nĩ tondũ ũrĩa atũtungatĩra, na tondũ nĩwe anagũtungatĩra na ũrĩa anagwĩkĩra, ũgagĩũka na bahasha yaku kana kĩheo gĩaku gĩa kũmwĩra nĩ thank you. Oro hau nĩ tũgakorwo na gĩathĩ, koguo nĩ waheanwo gĩathĩ kĩa Mwathani service-inĩ ciothe. Nĩ tũraririkanio nĩ kĩama kĩa ũthii wa na mbere gĩa kanitha ũyũ atĩ harambĩ ya athuri othe gakorwo mweri 7 mweri-inĩ wa Novemba, na koguo andũ othe athuri nĩ wega mathiĩ na mbere makĩonaga treasurer wao nĩgetha magagĩkorwo manyitanĩire wega. Yuthi marĩ na mũthenya wao wa mweri 5 wa December, nĩ wega kũnyitĩrĩra yuthi makĩũngania mĩhothi yao. Andũ a mahoya ma mortgage othe nĩo magakorwo me service-inĩ mweri 14 November, na koguo nĩ wega andũ a mortgage mũthi mũkĩharagĩria nĩ tondũ wa gũtongoria na gũthoma mathomo. IEBC nĩ ĩratũririkania oro wega tũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kana kuoya kura. Akorwo ndwoete kura nĩ wega woe kura, na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũgakorwo na mũmemba ũmwe ũgatũteithĩrĩria kuoya kura Sunday ĩno yũkĩte. Koguo akorwo ndũrĩ na kura ũgoka na kĩbandĩ ũkamĩoera oro gũkũ. Akorwo ndũrĩ sure biũ kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩkoragwo thĩinĩ wa voter thĩinĩ wa gũthurana, ũgoka na kĩbandĩ gĩaku nĩgetha ũhakikice atĩ vote yaku nĩ njega kana kura yaku nĩ njega,
na kwa nĩ wega gũkĩrora maũndũ macio me mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũtungatĩri Virginia nĩ ũmwe witũ atungataga kũrĩa Gakũi, nĩ areta kanitha ũyũ wa Mũgumo-inĩ harambĩ-inĩ ya kũngania mbeca cia thibitarĩ cia mamu wao, na ĩgakorwo kuuma mweri 31 mweri-inĩ ũyũ wa 10 2021, na bill ĩrĩa marabatara nĩ 850. Maitũ wao akomete kũrĩa KU nĩkuo arathondekerwo, na harambĩ ĩgakorwo ACK St James Gakũi Church. Nĩ wega kũnyitanĩra na mũtungatĩri ũcio nĩ tondũ wa bill ĩyo nene. Family ya Sarah, ciana ciao Linda na Peter, nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho mũno ta kanitha nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu hĩndĩ ya rĩa maratigirwo nĩ mamu wao, kwĩheana kwanyu na ũrĩa mũraheana indo. Peter na Linda maugĩte Mwathani amũrathime. Nĩ tũrĩ na kandi ya mũtungatĩri witũ Gibson na family yake, nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno wa Kristiano nĩ tondũ ũrĩa mũreheanire mũno hĩndĩ ya maratigĩtwo nĩ brother kana mũrũ wa nyina Stanley. Na koguo mũtungatĩri ugĩte Ngai aromũrathima na iheo cianyu na kwĩrutĩra kwanyu o ũrĩa wothe mwekire, nĩ mamũkĩrĩte ũhoro ũcio na ngatho na makamũhoera Ngai nĩgetha athiĩ na mbere akĩmũrathimaga na akĩmwĩka wega. Ĩno nĩyo kandi ĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Gibson. Mwathani athiĩ na mbere agĩtwĩka wega na agĩtũtungatagĩra. Thegi mũtungatĩri nĩ ũndũ wa imenyithia icio. Nĩ kahinda kega to welcome mũhunjia, na kahinda-inĩ kau noguo twagĩrĩirwo kũheana icunjĩ cia 10 na ngatho, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũgũtongorio nĩ Lilda Evans rwĩmbo rwa mahunjio ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna 259. Okay, tũrũgame twĩ hamwe. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, yarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Mwathani. Onete nĩ kwagĩrĩire ahingie ũrĩa ugĩte na maandĩko maku matheru hau ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na tondũ we Mwathani watwathire twĩkage ũguo na twahingia uge waku tũkegwatĩra irathimo ciaku. Irathimo icio Mwathani wĩranĩire na maandĩko maku matheru cirokinyĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ we mwene na family yake na wĩra wake ũrĩa wothe arutaga mũthamaki. Irathimo icio ciaku Mwathani irotwaranaga hamwe nake akiumagara ona agĩcoka. Irathimo icio ciaku Mwathani wĩranĩire cirotũra Mwathani cimumĩte thutha Jehova, nĩgetha athiĩ na mbere gũtherema ona gũthegea. Ũromwararamĩria mĩhaka nĩ tondũ nĩ ũmwendete Jehova. Kĩamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ gĩake gĩa 10 ya kũrutĩra, nakĩo kĩrĩa kĩngĩatigĩra kĩa 90 mũthamaki kĩromũigana we mwene na arĩa metanĩtio nao. Nĩ tũkũha nĩ tondũ arĩa Mwathani marutĩte icunjĩ cia 10 kũgerera kwĩ paybill namba ya kanitha ũyũ, makinyĩre irathimo ciaku Jehova onao, nĩgetha matũũre makũgocaga. Nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twakũhoya. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wetĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama.
mwĩhoke we ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ ũhotete maũndũ mothe ma thĩ ũkahurũke hamwe na Jesũ ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ngai tũikare thĩ. Ngai tũhoe. O rĩngĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ twanyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha twĩgũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo na mweke ũngĩ wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku gĩtheru. Ĩtĩkĩra rĩu gũtũtaũrĩra kiugo gĩaku Ngai gĩtuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ. Na tũkũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo na mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Amen. Ndeciria tondũ mawatho no marathiĩ makĩgaragario mwĩtĩkĩre ndute kanyamũ gaka na rĩkĩrĩ o haraihu na nĩgetha tũiguane wega. Njuge nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa no ndĩramũgoce na ngenda gũtwarana nake. Ũmũthĩ twĩna theme ĩrĩa tũgũtwarithia na mbere o ĩrĩa twambĩrĩirie kiumia kĩa mbere mweri ũyũ wa 10 na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kwĩhanda wega, standing firm. Nĩ tũrehithĩtio na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũhoro wa kwĩhanda wega. Kiumia kĩu kĩrathirĩte tũraragia ũhoro wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa mwĩrĩ, nakĩo kiumia gĩkĩ tũkwaria ũhoro wa kwĩhanda wega na kũnyitĩrĩria, standing firm and holding on. Nĩgetha mwathani witũ athiĩ agĩtũteithagia gũtaũkĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kwĩhanda wega, ciugo icio tũririkanaga ciagwetirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Paulo rĩrĩa tũthomire 2 Thessalonians, marũa ma kerĩ ma Thessalonike, twathoma chapter number 2 nĩho tũkorereire Paulo akĩririkania kanitha wa Thessalonike ũhoro wa kwĩhanda wega na gũikara manyitĩrĩirie. Na agwetire ũũ, mũkũririkana Paulo nĩwe wanjĩrĩirie kanitha wa Thessalonike, na rĩrĩa ambĩrĩirie kanitha ũyũ gwĩcoka gũkĩgĩa na agĩũkĩrĩrwo nĩ Ayahudi, ndaikarire mũno kanitha ũtanagacĩra, akĩũra agĩthiĩ taũni ĩngĩ. No arĩ kũu taũni ĩrĩa ĩngĩ agĩtũma mũrũmĩrĩri wake ũmwe wetagwo Timotheo, akĩmwĩra tathiĩ ũndorere kũrĩa kanitha ũrĩa twambĩrĩirie ũrĩa andũ maikaire. Na Timotheo agĩgĩthiĩ agĩcokia ripoti kwĩ Paulo, agĩkĩmwĩra kũu Akristiano nĩmehandĩte wega. Nĩ tũrona agĩcokia ngatho, gĩcunjĩ gĩkĩ tũthomire, agĩcokia ngatho kũrĩ Akristiano acio nĩ ũndũ wa gũikara metĩkĩtie mwathani o ta ũrĩa amabundithĩtie, o ta ũrĩa amonetie. No Paulo akĩongerera kaũndũ kangĩ, agĩcokia ripoti akĩmwĩra Akristiano nĩmehandĩte wega no nĩ mena guoya, nĩ marainaina tondũ kwĩna mehemehe ciũkĩte, tũciĩtaga mehemehe thikũ ici. Kũrĩ mehemehe iraheanwo kũu angĩ makoiga rĩu tondũ nĩ twanjia andũ aitũ Akristiano aitũ nĩ manjia gũkua na Jesũ ndarĩ aracoka andũ acio nĩ morĩra.
akristiano nĩ mambĩrĩirie gũkua. Mwathani Jesu ũrĩa watwĩrĩte nĩ agũcoka ndaracoka, magakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ manjia gũkua magathiĩ kũ? Tondũ manjia gũkua na Mwathani Jesu ndaracoka. Nĩ ndeto cia kũmakia andũ kũu makanitha-inĩ. Angĩ o hau makĩanjia mehe cia kuga atĩrĩrĩ, Mwathani ona nĩ acokete, no matirĩ na ũira. Paulo akĩona nĩ wega a correct position ĩyo, na nĩguo andĩkire marũa make ma mbere, 1 Thessalonians, na agĩcoka akĩandĩka the 2 Thessalonians, getha omĩrĩrie akristiano aya marĩ akristiano anini mataikarĩte mũno wĩtĩkio-inĩ, amahe hinya, amekĩre hinya nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Na nĩho aramera atĩrĩrĩ, nĩmwĩkĩte wega, ikarai o mwĩhandĩte wega thĩinĩ-inĩ wa Kristo. No mũikare mũnyitĩrĩirio hau, mũtikarekie ona mwaigua mehe icio irerwo rĩ, mũtikarekie akĩmacorera mbica ya Mwathani Jesu ũrĩa agacoka. Atĩ Jesu ndacokete, no nĩ agacoka. Agĩkĩmatarĩria Mwathani Jesu no mũhaka agoka aumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa araika, na nĩ mũkaigua karumbeta kanene kahuhwo, nĩ mũraika ũrĩa mũnene. Na ũndũ ũcio ndũgekĩka ũtukũ, ũgekĩka mũthenya andũ othe makĩonaga marigici. Koguo mũtige kũhenio. Agĩkĩmomĩrĩria atĩ inyuĩ ikarai o mwĩhandĩte wega thĩinĩ-inĩ wa ũhoro ũyũ tũramũruta, na mũnyikare o mũnyitĩrĩirie, mũtikehere harĩ ndeto ĩno ya Mwathani Jesu. Agĩkĩmonia ũrĩa nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩrĩtwo guoya atĩ akristiano ao nĩ marĩkĩtie gũkua, na rĩu nĩ mararigwo akristiano ao magathiĩ kũ, tondũ makua Mwathani Jesu atacokete. Agĩkĩmera akristiano acio nĩ makariũka rĩngĩ, arĩa othe makuĩte no makariũka, na wona mariũka nĩ makagarũrwo mĩĩrĩ yao maheo mĩĩrĩ mĩerũ, mĩĩrĩ ya kĩroho, nĩgetha mahote gũtũnga Mwathani rĩera-inĩ. Agĩkĩmatarĩria ndeto ĩno wega thĩinĩ-inĩ wa marũa maya ma Thessalonians. Na ũndũ ũyũ ona ithuĩ nĩ ũratwarĩria ũmũthĩ tũkaririkanio. Mũkristiano mwega no mũhaka aikare ehandĩte wega, ategũthikĩrĩria mehe cia kũmweheria ũhoro-inĩ wa Ngai. Tondũ ũngĩthikĩrĩria rĩu nĩ gũkĩte mehe nyingĩ, ona kanitha nĩ ihingũrĩtwo irahoya shaitani, kũrĩ kanitha irahoya shaitani ikahera ũhoro-inĩ wa Mwathani Jesu. Andũ makahoya maũndũ matarĩ mama, makĩenda kũgucĩrĩria akristiano mameherie wega-inĩ wa Ngai. Tũraririkanio ũmũthĩ ta kanitha wa St. Monica tũikare twĩhandĩte wega, na tũikare tũregeire o hau, tũnyitĩrĩirie o hau ũhoro-inĩ ũcio mwega wa Mwathani. Na Jesu ũcio tumbũraga rĩ, tũmumbũre mahinda mothe. Kũrĩ mũtumia ũmwe warirwo nĩ mũratawe atĩrĩrĩ makĩendia thoko-inĩ, mwarĩ wa maitũ, mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani nĩ agocwo. Akĩmwĩra gũkũ thoko-inĩ tũtikwaga Mwathani agocwo, tũgocagĩra kanitha-inĩ, tondũ rĩu gũkũ thoko-inĩ tũkĩrĩ ona tũmaũndũ tũreka tũtarĩ twega. Rĩngĩ nĩ tũratunya andũ, angorwo nĩ waru tũgekĩra tũnini, tũkabanga atĩ mũndũ agoka agakora ekũgũraga waru irebe no agũra nuthu. Rĩu tũtingĩhota kũgocera gũkũ kanitha-inĩ, gũkũ thoko-inĩ, rekei tũgocere kanitha-inĩ.
turaririkanio nĩ Paulo no mũhaka tũikare twĩhandĩte wega ta Kristiano, tũnyitĩrĩirie ũhoro wa ma, tũnyitĩrĩre ũhoro ũrĩa tũĩ wa ma, twĩkage andũ arĩa angĩ ciĩko njega o ta ũrĩa tũbundithĩtio nĩ maandĩko ma Ngai. Tarĩu nĩ twatangatha nĩ tũgakorwo na gĩthomo mũthenya wa Sunday gĩa kugĩra retirement ya leader witũ. Kũrĩ Akristiano mangiuga niĩ ndigathiĩ tondũ rĩu nĩ ndaigua kũu nĩ kũrendwo kanyamũ kũu ndigathiĩ mũthenya wa Kiumia, ũgakĩhe mĩhang'o ũgathiĩ shughuli ingĩ nĩgetha ũgacoka kĩrĩa kĩngĩ ũkore andũ nĩ marĩkia kũruta. Gũtiagaga ũguo, no Paulo aratũririkania ta Kristiano ciĩko icio njega tũthomithĩtio tũikare tũregeire hau, twĩhandĩte hau, tũnyitĩrĩirie ciĩko njega iria tũrutĩtwo gwĩkaga. O ta ũguo tũrona Paulo agĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Akristiano a Thesalonike tondũ amathomithĩtie magacoka makarũmĩrĩra o ũrĩa amathomithĩtie, magacoka magekĩrwo guoya nĩ andũ arĩa maheanaga mehe itũũra-inĩ. Rekei tũtigathikĩrĩrie andũ arĩa marenda gũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ mangĩtweheria wega-inĩ wa Ngai. Ũmwe nĩ mehia. Nĩ tũthomeirwo ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa Ezekieli 22. Twathomerwo ũhoro wa mũthuri ũyũ wetagwo Ezekieli, atũmĩtwo nĩ Jehova, akerwo nĩ Jehova atĩ Ngai nĩ arakarĩte, nĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa itũũra rĩa Jerusalem. Itũũra rĩa Jerusalem nĩ rĩakinyĩte handũ mehia makaingĩha mũno mũno mũno. Tũrerwo andũ nĩ manjĩtie ũhoro wa kũhoya mĩhianano kũu itũũra-inĩ, makariganĩrwo nĩ Ngai wao. Andũ makaga kũhe gĩtĩo ona nyũmba ya Ngai, ona gũthũkangagia indo cia Ngai iria ciarĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ateti a hĩndĩ ĩyo makatuĩka a kũragaga andũ gũtarĩ na gĩtũmi. Andũ makoragwo na njĩra nene mũno, ona nĩ gwakinyĩte hĩndĩ itũũra rĩkabatithio itũũra rĩa thakame nĩ ũndũ thakame yarĩ nyingĩ mũno. Tũkerwo atumia a ndigwa marĩ aingĩ nĩ ũndũ wa athuri kũragwo. Atumia a ndigwa makaingĩha, ona ciana cia ndigwa ikaingĩha na makanyarirwo na gũtunyagwo indo ciao. Kwarĩ ũhoro wa kũhinyanĩrĩria, ona waganu ũkaingĩha wa mĩthemba yothe, mawaganu marĩa mothe matwaranaga na taũni cigĩkũra maihũrĩte itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem. Ngai akoiga atĩrĩrĩ, kamũhari ka 30 ũkĩrora harĩa tũthomire verse number 30, atĩ acaririe agĩcaria mũndũ ũngĩthondeka rũthingo gatagatĩ gake na itũũra nĩgetha ndakanine itũũra, akĩaga. Tondũ andũ arĩa othe marĩ itũũra rĩu nĩ marĩ athũku na rĩkahĩtana, akĩaga mũndũ ũngĩrũgama gatagatĩ nĩgetha atetere itũũra nĩgetha Mwathani ndakarĩnine. Na Ngai nĩ arakarire, akĩrekereria itũũra rĩtharĩkĩrwo na akĩrekereria Aisiraeli matwarwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa ũgeni kũrĩa maikarire mĩaka 70 marutaga wĩra wa mĩnoga, wĩra ũtarĩ mũcara. Na ũndũ ũyũ wothe wokire nĩ ũndũ wa mehia arĩa marĩ na andũ a Ngai. Akiuga atĩrĩ, mehia nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma tũremwo nĩ kwĩhanda wega, tũremwo nĩ kũrũgama wega, na tũremwo nĩ gũkenia Ngai witũ. Nĩkĩo Paulo aratũririkania
ikarai mwihandite wega, ikarai mumenete muthurite mehia ta Kristiano, na nigetha tukenagie Ngai witũ. No riũ tũngĩrora ũmũthĩ ũrĩa bũrũri witũ hana, ona kana hihi tũkiuge thĩ ĩno ũrĩa ĩikarĩte kahinda-inĩ gaka, nĩ ta tũcokete o matukũ macio marerwo ũrĩa kwahanaga kũrĩa Jerusalemu kahinda ka Ezekieli, tondũ mawaganu nĩ mambĩrĩirie kũingĩha thĩinĩ wa thĩ. Ũngĩcũthĩrĩria maũndũ macio mothe maracũkĩrwo andũ a Jerusalemu, nĩ ũkũmona rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Waganu wa mĩthemba yothe, wathiĩ kũrĩ atongoria aitũ, nĩ matuĩkĩte akoroku mũno, magakorwo atĩ ona mbeca cia mũingĩ matikũhota kũgitĩra, gũkagĩa na corruption nene mũno, mbeca nyingĩ igathũkangio iria ingĩrateithia andũ gũteithĩrĩria andũ gwĩkũria. Tukona atĩ nĩ tũracoka o hau twarĩ hĩndĩ ĩyo ya itũũra rĩa Jerusalemu rĩaninagwo. Nĩ kahinda gakinyĩte twĩririkanie o rĩngĩ ũrĩa Mwathani aroiga, tucokie rũĩ mũkaro, twĩtĩkĩre kũmena mehia, twĩtĩkĩre gũthũra mehia, na nĩgetha tũhote kwĩhanda rĩngĩ, twĩhande wega. Na wona twehanda wega, tũregere hau, tũikare tũnyitĩrĩirie toguo Paulo aratwĩra, na nĩgetha Ngai witũ arĩ igũrũ atũcũthĩrĩria agakenio nĩ ithuĩ, na ndagakinye handũ atũnine. No ũkorwo hihi ona mũrimũ ũyũ tũragerera umanĩte na maũndũ ta maya, mũrimũ ũyũ wokire ũgĩtamba thĩ ng'ima, no ũkorwo hihi Ngai nĩ arakarĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete, tondũ nĩ ta tũcokete o hau andũ a Jerusalemu marĩ. No tũngĩgarũrũka twehere mehia maitũ na twĩhande wega na tũikare tũnyitĩrĩire, Mwathani no ericũkwo na no atũninĩre mathĩna marĩa tũragerera, na tũhote gũthiĩ na mbere na gũikara o wega. Nĩ harĩ maũndũ matano kana matandatũ ingĩenda kũgweta marĩa mangĩtũteithia kwĩhanda wega, na nĩgetha tũrĩ ta Kristiano tũgerie kwĩhanda wega na tũikare tũnyitĩrĩirie hau, na nĩgetha tũkenie Ngai witũ etĩkĩre gũtũiguĩra tha. Ũndũ wa mbere nĩ tũiga tũmene mehia. Tũrĩ a Kristiano tũikare tũmenete mehia na tũgerie gwĩthema na maũndũ marĩa moru tũĩ matikenagia Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩka ta a Kristiano nĩgetha tũgerie kwĩhanda wega, tũikarage tũĩ atĩrĩrĩ, thĩna no ũtũkore ndagĩka o yothe, thĩna wa mũthemba o wothe no ũtũkore ndagĩka o yothe, tondũ thĩna woka nĩ ũrutaga andũ wega-inĩ wa Ngai mahinda maingĩ. Mathĩna moka andũ aingĩ nĩ meheragĩra Ngai, magathiĩ gũcaria ũteithio na njĩra ĩngĩ. Rĩngĩ ũkaigua nĩ tũrariganĩrwo nĩ hinya wa Ngai, tũgathiĩ gũcaria ũteithio na njĩra ingĩ. Tũngĩthoma Johana 16:33, Johana 16:33, Jesu nĩ aratũririkania atĩrĩrĩ, thĩ ĩno nĩ tũrĩonaga magerio na nĩ tũrĩgĩaga na kĩeha. Ona ũngĩgeria gwĩthema atĩa, wĩ mũndũ wĩ thĩ ĩno, no mũhaka mũthenya ũmwe ũrĩnyitwo nĩ thĩna. Thĩna no ũrĩũka gwaku
na twarikia kumenya uguo ri tugaikara twihariirie twoe ati ona thina ucio ungiuka ri tutingehera wega-ini wa Ngai tugaikara tumwihokete na tuikare o twihandite wega o nginyagia Mwathani atuninire thina ucio na atwehererie na gutire mundu utangenyitwo ni thina wa muthemba wothe. Andu aitu ni megukua tukagea na kieha ngoro, biashara citu igacoka thi, tukaga mbeca cia kuigana cia gutwarithia maundu maitu na mbere, na thina no muhaka tugatungana naguo twende kana tutiende. Rimwe nĩngũririkana nĩndatũngania na thĩna iterĩgĩrĩire. Kahinda twahũraga biacara ngĩthiĩ kĩroko kũhingũra nduka ũrĩa twamenyerete, twarĩ na gatuka twendagia, na rĩrĩa ndathire kũhingũra ũrĩa ndamenyerete kĩona arume mandindĩka tũkĩingĩrania nao, arume itamenyaga moima nakũ, makĩnjikia tũgĩtonyania nao thĩinĩ wa nduka na makĩhinga mũrango tũgĩikara nao thĩinĩ, na nĩkĩo ũndũ iteharĩrĩirie. Magĩcoka makĩruta mũcinga na gũkũ mahithaga, ngĩrwo tahutia ũigue kana nĩ wama ngĩrwo ndore kana nĩ wama nĩgetha angorwo nĩ ngũrehe thĩna no kũrathũkio ndiahutirie, no ndagĩcothĩrĩria ngĩona nĩ cuma, ngĩkiuga ndigũtinda ngĩmbicana nao. Magĩkĩngariũra makĩndunya kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo, na magĩcoka makiumĩra o mũrango o ũrĩa twatonyeire nao, na ngĩrwo hinge na ndikarie na makiuma na makĩũra na makĩingĩra ngari, marĩ na ngari yao maigĩte o hau. Ngĩgĩtigwo makĩte, ona ndiahotire kwamba kwaria ndeto ĩyo tondũ ndarĩ na guoya mũingĩ matigagĩkorwo marĩ o haha magarũrũke ma ngerengero. Nĩ thĩna ũngĩgũkora ũteharĩirie, na rĩrĩa wakorwo nĩ thĩna wa mũthemba o wothe, ikaraga wĩhokete o Mwathani, waikara o ũkĩgocaga Mwathani na ndũgetĩkĩre kuma wega-inĩ wa Ngai tondũ thĩna nĩ wa gũkora. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩka ta Kristiano nĩ kũiga wĩtĩkio witũ wothe harĩ Ngai. Ndũkanakorwo na ĩrĩa ĩtagwo plan B. Rĩrĩa tũreka maũndũ nĩ tugaga ndeka ũndũ ũyũ wareka kũbaũrũ rĩ, gũthiĩ harĩ plan B. Ũndũ-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio harĩ Ngai ndũrĩ plan B. No mũhaka ũige wĩtĩkio waku wothe harĩ Jehova. O ta ũrĩa tuonire tuthomaga thĩinĩ wa Genesis ũrĩa Ibrahimu erirwo nĩ Ngai, ũkĩra umagare nĩngakũrathima. Agĩũkĩra na akiumagara atoĩ athiĩ nakũ, agĩtũra athiũrũkaga o nginya agĩkua atonete kĩrathimo kĩrĩa erirwo nĩ Ngai. Gĩcoka mwana wake Isaka akĩrũmĩrĩra wĩtĩkio ũcio nake agĩkua atonete kĩrathimo kĩu. Mwana wake Jakubu akĩoerera agĩthiĩ na mbere na wĩtĩkio o nginyagia akĩhurũka atarĩ arona kĩĩranĩro kĩa Ngai. Nake mwana wa Jakubu Josefu agĩthiĩ na mbere na wĩtĩkio ũcio o nginya rĩrĩa acokire gũkuĩra bũrũri wa Misiri matarĩ marona kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩkĩhinga. No ũndũ ũcio ndwagiririe Ngai akahingia kĩĩranĩro gĩake, tondũ nĩacokire akĩhũthĩra Musa na akĩruta Isiraeli bũrũri wa ũkombo akĩmatwara nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani, harĩa acokire kũhotithia mũndũ Joshua aringie ciana cia Isiraeli nginyagia bũrũri wa kĩĩranĩro
kĩranĩro kĩa Ngai gĩkĩhinga. Kĩranĩro kĩeranĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno nĩ kĩahingire. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũige wĩtĩkio witũ harĩ Ngai hingo ciothe tũtegwĩkĩra plan B. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai atakahingia ciĩranĩro ciake igũrũ ritũ. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi 11 kamũhari ga 3 nĩ orĩtie kĩũria. Psalms 11 verse 3 akoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mĩthingi yainainio andũ arĩa athingu magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mĩthingi ya thĩ ĩngĩinainio rĩ, andũ arĩa athingu magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Arenda gũtũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa twagerera mathĩna-inĩ rĩ, twanyitwo nĩ mathĩna rĩ, andũ arĩa athingu rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Na ũndũ ũrĩa mwega wa mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ kũiga kĩĩranĩro gĩake harĩ Ngai. Ona rĩrĩa wakorwo nĩ mathĩna na magũthingithia mũtũrĩre-inĩ waku, ndũgatige kũiga kĩĩranĩro gĩaku o harĩ Jehova. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai atarĩũka agũteithie. Thĩinĩ wa Jakubu 4 kamũhari ka 7 tũkaririkanio nĩ Jakubu atĩ ũngĩikara wĩnyihĩirie Mwathani, ũikare ũkĩmũhoyaga wĩnyihĩtie, nĩ ũhotaga gũtooria Shaitani. Shaitani no kũũra oraga. Angĩona ndũrehera hau harĩ Ngai, no kũũra oraga. Ndirikanaga mũtumia ũmwe tũthomaga nake rĩmwe gũkũ ndio kana arĩ thoma St. Luke's, tagwo nyina wa Ben. Rĩmwe nĩ atwĩraga twĩ mahoya-inĩ atĩ mũthuri wake nĩ arwarire na akĩgwa menake nyũmba. Na rĩrĩa agũire ndangĩahotire kũmuoya tondũ arĩ mũritũ na arĩ wiki. Na nyina wa Ben akaire o Jesu, akĩmwĩra Jesu, rĩu Shaitani hakuhĩ kũndoria, ũka. Na nĩ aiguirwo nĩ Mwathani, tondũ ona arĩ wiki nĩ ahotire kũgariũra mũthuri wake na akĩhota kũmweheria ũgwati-inĩ. Na ithe wa Ben agĩtuĩka wa gũthiĩ thibitarĩ, agĩthondekwo na akĩagĩra, na rĩu nĩ okaga kanitha-inĩ tũthomaga nake mahoya ma Viewland. Koguo twĩna ũira atĩ ũngĩta Jesu ũkaire Mwathani, Shaitani nĩ ahotagwo na ũgatuĩka wa kũhotana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka nĩgetha tũikare twĩhandĩte wega ta Kristiano nĩ kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Tũikare tũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai. Ona rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ, tũgetĩkagĩra kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ndungata ya Ngai etagwo Paulo nĩ twĩragwo ũrĩa ahunjagia ena thĩna wa mũthiũrũrũkĩirie. Tũkerwo ũrĩa arĩ na mũigua ũteheraga na akageria kũhoya Ngai mũno amwehererie mũigua ũcio. Ngai akĩmwĩra, mũigua ũcio ndigũkwehereria, ũiganwo nĩ wega wakwa. Agĩthiĩ na mbere na kũhunjia o arĩ na mũigua ũcio, na Ngai nĩ amũhotanĩire. Ũguo na twĩna mathĩna rĩ, rekei tũthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani o tũrĩ wega-inĩ wake, tũiganĩtwo nĩ wega wake, na tũtuĩke andũ a mahoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu tũngiuga wĩ bata mũno nĩ gũtuĩka akristiano a mahoya. Mahoya tũtigatigithĩrie kũhoya. Rekei tũthiage nginya ngwatanĩro iria twĩtagwo cia matũũra, tũkahoya hamwe na akristiano arĩa angĩ. Ona twaremwo nĩ gũthiĩ tũkahoera mĩciĩ itũ, tondũ ũngĩhoya Ngai ndohoe na wĩna wĩtĩkio, Ngai witũ nĩ agũkũigua na no arĩkũrathima.
ũngĩhoya ũnyitĩrĩirie wĩna wĩtĩkio gũtirĩ hĩndĩ mwathani atarĩ kũrathima. Na Ngai no eke maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ itũ ona gũkĩra ũrĩa twĩciragia twaikara tũkĩmũhoyaga na tũikare tũnyitĩrĩirie o hau. Naguo ũndũ ũrĩa rĩu ingiuga wa mũico wa kũrekereria nĩgetha tũikare twĩhandĩte wega nĩ tũmenye atĩ thabarĩ ya mũkristiano nĩ thabarĩ ya kũhũrana na shaitani. Rĩrĩa wahonoka ta mũirĩtu ũcio ũhonokire, he mũirĩtu ũhonokire ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na ahoerwo na ambĩrĩria rũgendo rwake rwa ũkristiano etĩkĩrĩte mwathani. Rĩrĩa wahonoka ũkamenyaga atĩ hingo ciothe waumagara nyũmba yaku wauma na nja nĩ wambĩrĩria mbara ya kũrũa na shaitani, tondũ shaitani ndarĩ hĩndĩ akomaga akĩgeria kũnyarira andũ a Ngai. Tũrarikanio nĩ Paulo atĩ no mũhaka mũkristiano akehotoraga indo cia mbara cia kũrũa na shaitani o mũthenya akiumagara ta mũthigari. Tũrarĩ na mathiko marĩa ma brother ya nyina wa Pauline, na tondũ ararĩ mũthigari tũrakĩona ũrĩa thigari ciĩyohaga tondũ nĩ mararĩ kũu kwa ũingĩ, me very smart, mokaga meyohete wega mũno na ngobia na mĩcibi na iratũ cia hinya na tayari atĩ tondũ athiĩ wĩra aumagaraga eyohete. Nake mũkristiano ũrerwo atĩrĩ, ũkiumagara nyũmba yaku ũkaumagaraga wĩyohete indo cia mbara cia mũkristiano nĩgetha ũkahota kũrũaga na shaitani. Na kĩndũ kĩa mbere kĩa mũkristiano nĩ ũhoro wa ma, kwaria ũhoro wa ma. Harĩa hothe wathiĩ wĩ mũkristiano, tuĩka mũndũ wa kũgitĩra ũhoro wa ma. Ndũgatuĩke we nĩwe ũrĩaragia maheni ũgathũkagia kĩhoto kĩa andũ arĩa angĩ nĩgetha kĩhoto kĩage. Mũkristiano nĩ mũndũ wa kwaria ũhoro wa ma. Ũhoro ũcio ũngĩ wa mũkristiano nĩ ũhoro wa ũthingu. Harĩa hothe ũrĩ ũkonanagia ũthingu. Nĩ ũhoro ũrĩa tũkwaragia wa kũthũra mehia, kũmena mehia. Ndũkahane ta andũ arĩa marĩ a Jerusalemu arĩa maherithirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwenda mehia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũkristiano ũrahota kũrũa mbara nĩ thayũ, kwenda thayũ. Atĩ ũngĩkora andũ makĩrũa kanitha-inĩ, tiga kwenda gwakĩrĩria mbara, tuĩka mũndũ wa gũcaria thayũ. Geria ũrĩa ũngĩiguithania akristiano acio mataraiguana. Ũkoragwo hingo ciothe wĩ mũndũ wa gũcaria thayũ. Na akristiano mangĩtuĩka andũ a gũcaria thayũ, ona tũtingĩrũaga twarĩkia gwĩka ithurano tũrĩa tũrũaga rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu nĩ kwĩna kĩeha tondũ twĩna gĩthurano kĩroka mwaka ũkĩte, na andũ amwe nĩ marebanga ũrĩa megũthama kũrĩa maikaraga tondũ matiramenya kũngĩikara atĩa. Akristiano mangĩtĩkĩra kũmatha thayũ hingo ciothe, ona tũtingĩrũa, tũngĩtuĩkaga andũ a kwendana mũndũ na kabira ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩtĩkio. Torĩa tugire thabarĩ ya mũkristiano nĩ thabarĩ ya wĩtĩkio. Tũikare twĩtĩkĩtie ciĩranĩro cia Ngai atĩ ona ciaikara no irĩhinga, ona ciaikara tũtikauge nĩ njikaru tondũ Ngai no araririkana nĩ twamũhoire. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩheana ngoro citũ. Kwĩheana ngoro citũ ta mũirĩtu ũcio ũheanire ngoro yake rũcinĩ, no igania kwenda kwambĩrĩria rũgendo arĩ mũhonoku. Rekei ona ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩneana na nĩgetha tũtungate Mwathani
tũrĩ ahonoku na Ngai witũ nĩ agũkenio nĩ ndeto ĩyo na athiage na mbere na gũtũrathima makĩria. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtikanehere hakuhĩ na ithuĩ. Tũthomage tũtuĩke andũ a gũthomaga kiugo kĩa Ngai na gũthikagĩrĩria ũrĩa kĩratwĩra, na nĩgetha gĩgatũtara na gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ. Na twaumagara twĩna maũndũ macio matandatũ, o mũthenya nĩ tũgũtoria mbara na nĩ tũkũhota kwĩhanda wega. Toguo Paulo aratũririkania, na nĩ tũgũikara tũnyitĩrĩirie na Mwathani witũ nĩ egũkena nĩ ũndũ witũ. Ngai witũ amũrathime, athiĩ na mbere na kũmwĩka wega, mũgĩthiĩ na mbere na kwĩhanda wega, na tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩria ndeto icio njega cia Mwathani tũheagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Thank you. Vice Chair, nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ na tũririkania maũndũ mega. Tũthiĩte wega, nĩ kahinda kaingĩ kangĩ tũkwenda kũheana indo citũ, na nĩ tũkũria tũheo chorus cigana ũna nĩguo tũheane mĩhothi itũ. Ngai tũrũgame na igũrũ tũine tũkĩheana iheo citũ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũhotani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe gũtamboya, Jesũ arora tũmona agĩkena rĩ thĩinĩ wa roho, akĩraite nĩndacokia ngatho, nĩkũguũrĩria ya njĩra ya ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, akenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria ihinda rĩrĩ, namba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa na malaika makĩroho, na ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa indo ciothe njega Ngai witũ ciumaga kũrĩ we. Ici twarehe ciumo ciaku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga na nĩwe ũtũrathimaga Ngai witũ. Na rĩu Mwathani, tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũtungata kũhĩtũkĩra iheo ici Mwathani ũtũhete, nĩtwagũthaitha Ngai witũ na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, wĩtĩkĩre gũcitheria, gĩcoka gũthiĩ wĩra-inĩ wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku Mwathani. Coka gũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ona kũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ nĩ tũgũkena nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũratwĩciria na rĩu Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtũtungata, tũkenagĩre wega waku
nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ, amen. Thank you nĩ tondũ wa gũka service ĩno. Mwathani arotũrathima na thiĩ na mbere agĩtwĩka wega. Rekei tũhoe mahoya ma mũico. Na rĩu Mwathani, nĩ moko-inĩ maku tweneana Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ wiki ĩno yambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũtongorie Mwathani, na ũtũme maũndũ maitũ magĩrĩre marĩa tũgwĩka Ngai. Ningĩ wĩtĩkĩre kũrũgama na ithuĩ rĩrĩa tũkũhinyĩrĩrĩka, ona wĩtĩkĩre gũtũteithia tondũ ũteithio witũ no umire na kũrĩ we Mwathani. Twakĩneana moko-inĩ maku Jehova Ngai ithe witũ, tondũ we nĩwe Ngai ũirũĩtwo nĩ tha na ũtugi. Mwathani ũtũririkane na ũtũteithie mũno kũna, na ithuĩ no tũrĩcoka gũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho tondũ ũrĩa Mwathani ũtwĩkĩire. Rathima arĩa othe twĩtanĩtio nao, rathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, biacara iria tũrutaga Mwathani ũcirathime, kũrĩa tũrutaga mawĩra Mwathani ũtũrathimĩre kuo Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twahoya gũtheremio nĩwe, ona kwararamĩrwo mĩhaka nĩwe mũthamaki. Na rĩu ũhooreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmwendete Ngai, onake Jesũ Kristo mũrũwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ na gĩikaranagie hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Tũkũrĩkia na rwĩmbo 307 ũndongorie Mwathani Jesũ. Nĩguo tũkũrĩkia naruo. Ũndongorie Mwathani Jesũ, mũgendi werũ-inĩ, mũhũthũ mwene hinya, itana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, nayo itu rĩa ũtheri rĩngwenda rĩndongorie, norĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginyanĩkia rũgendo, ruirwa gĩkuũ